Icera-inĩ rĩa mũnini wa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciumia nini tu hetũku, nĩho kĩronda kĩa ũru kĩrĩa kĩratogota gatagatĩ ka gavana wa igũrũ na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Wangũi wa Ngirici gĩatumũkire. Areragwo nĩ mami kagũtwe ka mũciĩ gatihakagwo kĩ. Gavana wa igũrũ akiuga ndarĩ na ũru na mũndũ o wothe, no nake Wangũi wa Ngirici akĩrakario nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana ta gũbangĩrwo nyanake cia kũgiria arie mũcemanio-inĩ ũcio. Sina vita na mtu na watu wa Kirinyaga wanajua hivyo. Sijawahi simama kwa hii microphone hata nikiwa campaign nikatukana mtu nemakanatima. Sijawahi pangia mtu shida yeyote ka campaign. Wangũi Ngirici rĩu nĩ acokeirie gavana wa igũrũ kiugo gwa kiugo na kuga ndarenyenyio kana kũmakio nĩ mũndũ o wothe, na kĩnene kũrĩ we nĩ kũhang'ĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Guti mundu angingiria kuruta wira Kirinyaga. Ndaverwo mandate ni andu 240,000, ona guti mundu ungi Kirinyaga giki akinyirie icu. Koguo andu metikire tu mundu akinyangire baria agirire. Wakorwo ukiremwo ni wira na ngui ni arabota, tigana na ndute wira. Oho Wangirici nĩ arĩte ũtongoria wa Kirinyaga ndũkahenie mũingĩ nĩguo wamakinyanĩria ũthii wa na mbere ũrĩa umanĩte na thirikari ya bũrũri. Ndina ũhoro wa gũtuĩka na maũndũ pete ma gũtengerania, maũndũ ma kũrumana, ndĩna mathaa acu, maũndũ ma kwandĩka Facebook kũrumana. Ona ndĩrerire mũndũ wonde ũgĩkorwo nĩ ũnyendete na gũsapota wakwa, ndũkathi nyamũ ici cia social media kwandĩka anything. Akorwo nĩ ũkwandĩka, andĩka ũhoro wa medical camp nĩ ĩroka Kandongu. Rĩrĩ ngucanio ĩno yakĩrĩirie gĩkundi gĩa atongoria na andũ arĩa maciarirwo Kirinyaga no magathiĩ nja moira nĩ morĩtie aya erĩ kũhorohia mĩrũgamo yao harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Tunawaomba waweze kushikana mikono kwa sababu hatuhitaji siasa kwa sasa, tunahitaji maendeleo. Ikiwa hawa viongozi wawili watapigana, mimi kama niko na shida ambao ningetaka kupelekea women rep na ajue mimi nazungumza na governor hapo, utakuta ya kwamba kutakuwa na mgawanyiko na hatutaweza kupata usaidizi. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũnini wa president akoretwo akĩhoya atongoria rungu rwa kĩama kĩa Jubilee gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe harĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩa kĩama gĩkĩ.